murugamo wayo hari gukinyaniria ugitiri wa bururi. Kuringana na Murkomen, ateti a mung'ethaniro nio maranyita itemi kuri hanyanake niguo itharikire ceceni cia borithi na maabitha a borithi. Riu Murkomen akiuga maya ni mageria ma kugarura thirikari mugaru na gatiba ya bururi na thirikari ndegwitikiria undu uyu uhanike. Mwandiki witũ Bataru wa Mwangi na riboti ino. Ni ishara ya Minister wa Ugiteri wa Thiini Kipchumba Murkomen kaunti-ini ya Tana River umuthio kuria Murkomen atwarithitie miario yake ya gutetera thirikari akimitaburukia ta thirikari etheretio taira nwega kurirwo maitho ni thu cia kiuteti iria irenda kumigarura mugaru na gatiba. Ona gutika mirurungano ya kumenereria thirikari ikoretwo igitabanio kumana na mang'uri ma Kenya, Murkomen aiteka gukirira mwaho wa mung'ethaniro akiuga ateti a mung'ethaniro nio kihumo kia mirurungano ino. Riu agitariria ate gutire kindu ta mirurungano ya Gen Z otiganya na keirira rurungana thutha wa kuhonio ni ateti. There was no maandamano, there was no protest, there was no picketing. It was only looting and violence that was meted on innocent civilians, their shops, that was meted on police and police stations. That was an attempted coup, an act of terrorism. Haha kehita ate karotho wa thirikari ndikwirorera ringi ceceni cia borithi githarikirwo na gucinwo. Riu akiuga cieko ici iring'ethanagirwo nacio hatari tha kuona irakinyanirio ona itanya ria kurehe megayukano na uteti wa gayukano. Police station navamiwa, sijui polisi anafukuzwa kama umbwa. Hiyo ni nchi bado iko na constitutional order. That is not acceptable. It is unbelievable that in particular areas of the country, some political actors organized goons to invade police stations. And yet, some people are still pontificating and giving excuses of cousins and shares and regions and tribalism. That is not acceptable. Kuna minista uyu nierega gukirirwo ni miario yake ya kuga rurungani aria makuhiriria ceceni cia borithi mahuragwo rithathi. Umuthi athie na mbere na gwitetera akiuga we tiwe wa mbere kwaria mierio ta ino na ugu arokirirwo hatari gitumi. Mimi sio wa kwanza kusema hiyo. Ukiwa umeketi katika ofisi yenye niko nayo, Waziri Matiang'i alisema namna hiyo, Rais Uhuru Kenyatta alisema vile nimesema, alafu wanataka kusema ati ikikuwa ni Murkomen ati ni makosa nikisimama kusema lazima polisi walindwe na maisha yao ilindwe. Tuwache bwana madharau ndogo ndogo. Mwena-ini wake mubunge wake Harũndĩndĩ Nyoro ni okiririe thirikari kumana na hathara mirurungano-ini akiuga thirikari ni ibatairie gukuithio murigo wa ikuo wici na nguraro hindi ya mirurungano makiria muthi wa Sabasaba. We can see through the lies. We can see through and we know for sure either the government was involved or it abetted those crimes and criminalities. Siku ya Monday ni serikali peke yake ilikuwa inalinda mabarabara zetu zote. Kama ni serikali ililinda mabarabara, wale walipita kuchoma mali ya watu walipita wapi? Akiaria rimwe na Wajengi kiharo kaunti-ini ya Murang'a ndiugite ruhonge rwa ugaceru rwa NIS ni rurubatie gucokia ciuria cia maundu maria mahanikite megie ngahiha. Akiuga ruhonge ruru ni ruo rubatie kumenya mogwati mothe maria mangigomera bururi na kwaga gwika uguo ni kuonania hari kiihu kiumbikitwo hari riboti iria thirikari iraheana. Na pesa ya Wakenya hatutakubali itumike ati serikali yenyewe ndio inaleta narratives za kugawanya Wakenya. Kama mtu anataka watu wagawanyike, aende agawanye kwake, sio kwa Wakenya. We cannot afford to feed the government that continues to divide Kenyans, to segregate other Kenyans, and to make mayhem on the people of Kenya. We can see through your eyes. Hadi ni Kameme TV leteroko ni Bataru wa Mwangi. Ene biacara mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga riu ni mehitite kurangira biacara ciao kumana na kwanangwo ni arurungani makiuga matikwirorera ringi biacara ciao iria manogeire gukinyia hari ire igithukangio ni mikora ta uria kwahanikire mwambiririo-ini wa kiumia giki hindi ya mirurungano ya kuririkana muthenya wa Sabasaba. Murugamo o ta uyu ni wikitio ni onjoria kuma tauni-ini ya Naivasha kaunti-ini ya Nakuru aria onao matungirio hathara ya mamilioni ma mbeca na imaramari iria ciahithũkĩire mirurungano ya mwambiririo wa kiumia giki.
nĩ onjoria makiria wa 500 kuma mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa megũcemanĩtie kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa marĩgitagĩra biacara ciao makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ũmũthĩ nĩ twarĩkia kwĩharĩria, nĩ twaruta kĩgĩna kĩiganu ona gĩa kũhũrana nao, na nĩ tuoiga kuma ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũtagũkorwo arĩ armed. Mũthenya ũrĩa marĩgeria mũthenya ũngĩ kũingĩra thĩinĩ wa itũra rĩa Ngorobani, gũtirĩ mũndũ ũtakamenya nĩ ahutia andũ mena ruo na mbia ciao. Kũringana na onjoria ya mũthĩ wa Jumatatũ hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Sabasaba, biacara ciao ciathũkangirio nĩ andũ metuĩte arũrũngani na ikianangwo magĩtugwo magĩtara hathara nene. Na koguo nĩ tũrenda kuga hacara ĩyo tũtikameterera mũthenya ũngĩ, handũ ha kĩndũ gĩgwĩtwo mũndũ atũinũkie, ithuĩ nĩ tugĩte nĩ kaba tũinũkie mũndũ, no tũtikũragwo nĩ mũndũ mahinda marĩa twĩroreire nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo gũkorwo tũhoreire. Marĩa mara concern mwana wa thirikari nĩ tũkũmanyitĩrĩra, na marĩa mara concern maũndũ marĩa mengi round tũmabe moral support nigetha mundu wothe Mwea kana wĩ Kirinyaga akorwo nĩ araruta biathara yake bora kwagĩrĩire, atekũigua kwĩna hahu na andũ maitũ maruta wĩra matena guoya. No rĩu mehĩtĩte gũtacokia makinya ma kũrangĩra biacara ciao makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na matigwĩtĩkĩria mũndũ o wothe kũhutia indo ciao, gũkũ makĩũria thirikari ya kaunti kweheria igoti rĩa biacara kũrĩ arĩa othe biacara ciao irathũkangirio. Hacara ĩrĩa ĩthiĩte thĩinĩ wa Ngorobani tondũ ta rĩu nĩ marahũrire mũkawa wa Nice na maracoka maraiya anake mendagia thimũ na maracoka maraiya nginya M-Pesa, gũtiagĩte makĩria ma milioni 200 iria irathũkangire. Na tondũ tu mũico wa mwaka twambĩrĩirie mwaka ũngĩ, andũ acio marorwo mahũthĩrwo matikarehe nduka. Ta rĩu Nice no nyende mĩaka 2-3 atigano nake, andũ arĩa mathũkĩirio nduka mĩaka 2-3 matigana nao. Kuna andũ aingĩ mũno na nĩ tũgĩka mapi na nigetha maheo wĩra. Lazima mpange vilivyo. Mũrũgamo ta ũyũ nĩ ũiyũkĩtio nĩ onjoria gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru arĩa mehĩtĩte kũhũthĩra hinya wothe mekũhota nĩguo kũrangĩra biacara ciao kumana na gũthũkangio nĩ arũrũngani ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩhanĩka hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũingĩ. Hii Naivasha tutalinda kama business community na tutaenda pamoja. Hii Naivasha hatutakubali ichomwe tena, barabara zetu imwagwe mawe tena. Ukitaka kuandamana ukuje utembee, na ile masaa tumesema ukimaliza kutembea unarudi kwenyu. Wewe utasimama kwa biashara yako, wanaandamaji wapite, lakini wakiguza kufuri yako, hapo ndipo sisi tutaonana na onjoria mehĩtĩte gwethana na gũkũrana arĩa othe makoretwo magĩtabania ciĩko ici cia gũthũkangia biacara ciao. Aingĩ ao makiuga makoretwo makĩrehwo kuma icigo ingĩ cia bũrũri gũka gũthũkangia biacara ciao. Wewe unapiga tu simu ukiwa kwa nyumba, unauliza ati town kukoaje. Kuja kwa biashara yako, hata kama hautafungua, simama hapo nje. Hakuna mtu atakuja kwa biashara yako akikuona hapo. Maandamano itakuwa na program. Kutakuwa na programu ya maandamano. Maombi ya Kiislamu, maombi ya Kikristo. Tukishaanza tunaambiana tutaenda hivi na kukiwa na loud speakers. Baada hapo wale wafanyabiashara wetu watakuwa kwa hivi kikundi, itakuwa watu wamekaa wakiwa na reflectors kwa maduka. Thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩtatũ mĩhĩtũku mwena wa Naivasha, mũigana wa supermarket 3, mĩkawa na biacara ingĩ nyingĩ nĩ ciahobanĩirio na ikĩiywo na ingĩ igĩthũkangio, ũndũ ũrĩa matigĩte magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok rĩu nĩ athanĩte gũikio ngono kwa mũrutani ũmwe ũrĩa ũrekũĩrwo kũhahama arutwo a airĩtu kĩmwĩrĩ thukuru-inĩ wa Alliance. Maya mokĩte rĩrĩa arutwo a mĩaka ya hau kabere thukuru-inĩ ũcio marokire kũrũrũngana nja wa thukuru ũcio makĩruta mũkana wa gũthitanga ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio, makiuga nĩguo koretwo kĩhithĩrĩra mũrutani ũyũ. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Ihingo-inĩ cia thukuru wa airĩtu wa Alliance, magana ma arutwo a mĩaka ya hau kabere marokire kũrũrũngana makĩmenereria gĩko kĩa ica ikuhĩ kũrĩa mũrutani ũmwe thukuru-inĩ ũyũ arekũĩrwo gũkorwo akĩhahama airĩtu kĩmwĩrĩ. Ona gũtuĩka ndeto ici ciraumbũkire thikũ nini hĩtũku, kũrekũĩrwo ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka na mĩaka, kũrĩa mũrutani ũyũ akoretwo akĩrĩmĩra ndũgũ cia kĩwendo na airĩtu marĩ thukuru na nja ya thukuru. When this thing came out on Friday, the parents we met
together of course with the school administration, and as parents' initiative, we have an ad hoc committee to look at it for safeguarding of the girls, for the current and for the future. Our team of investigators have been here from the Directorate of Quality Assurance. And one of the persons that needed really to be interviewed was the teacher also. But unfortunately, the teacher has not been here. Gikundi giki kia arutwo a tene a thukuru uyo na kuhanoro uguo morotete urugamiriri wa thukuru uyo makiuga mitugo ya murutani uyu ni roikaine no makoretwo makimuhithirira niguo matigathukie ritwa ria thukuru uyu. Mr. Peter Ayiro be immediately suspended from all his duties, including teaching, extracurricular activities, and CU patronage, pending the outcome of these investigations. The second bare minimum demand is a public statement from the Board of Management of the Alliance Girls High School, Teacher Service Commission, and the Ministry of Education, explaining to us what process they're taking and what they're going to be doing about this matter. Maya mokite riri mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Julius Bitok athanite gwikio ngono kwa mwarimu uria urekwirwo ciiko ici. We are not going to tolerate any behavior of that kind, and that teacher is going to be punished, is going to be interdicted. We have talked to TSC and all the other stakeholders to ensure that is arrested. And it's not only Alliance, any other school in this country. Bitok urio kwaragia kaunti-ini ya Nandi atariirie ati watho na mitaratara ya ministry ya githomo ni ikirire mukana ndugu cia kiwendo gatagati ka arutwo na arutani. We are not going to condone any behavior where teachers or any other stakeholders in school take advantage of our children. We want to condemn with the strongest terms possible those behaviors of teachers or any characters or any staff within school community who want to take advantage of our children sexually. Haduine Hakameme TV jitagwo Ngina wa Wadiro. Na tukira riboti ingĩ nĩ atĩ muthia mwĩrĩ wa mũrigitani ũrĩa ũkoretwo agĩethwo thutha wa kũra nĩ ũrĩkĩtie kuonekana ũthikĩtwo mũciĩ-inĩ gwake. Mwĩrĩ wa Jane Wambui ũrĩa nĩ clinical officer wonekanire itũũra-inĩ rĩa Raini thikũ ĩmwe thutha wa mũirĩtu ũrĩa ũrarutaga wĩra gwake gũikio ngono akĩendwo ahithũrie kũrĩa ũyũ athire. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Watinda kĩhana maithori itũũra-inĩ rĩa Raini Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa mwĩrĩ wa Jane Wambui kũhithũrio thikĩtwo nja gwake, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte mũthia thabarĩ ndaya ya kũmwetha na kĩagago. Mwĩrĩ wa Wambui ũrĩa nĩ abitha wa ũrigitani gĩkĩro-inĩ gĩa clinical officer ũthikũrĩtio mbĩrĩra-inĩ ĩno thikũ ĩmwe tu thutha wa mũruti wake wa wĩra gũikio ngono akĩendwo erethere kũrĩa mwandĩki athire. On Sunday, we got a report of a missing person. And there, that is where we embarked on our investigations, where we were able to arrest one suspect who led us to where the deceased was buried. And that is why we are here. We've been able to exhume the body. And further investigations, we'll carry further investigations with the help of the suspect that we've arrested. Wambui ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ wa ciana ũrĩa na njĩra ĩrĩ na kĩriga mũthĩ wa kiumia gĩthiru thikũ igĩrĩ thutha wa kwaranĩria na mũthuriwe John Kimani. Tumekuja kwa sababu ya mmoja wetu kutopatikana kwa muda wa siku hiyo ya Jumapili na hata siku ya Jumatatu, na kwa hivyo tukawa tunajiuliza amekuwa wapi ama yuko wapi, na tukawa tunafuatilia familia hii ili kwamba tuwape msaada ambao wangeuhitaji. Kũringana na komanda wa borithi Naivasha Anthony Keteo, mũruti wa wĩra wa Wambui nĩwe matwarie harĩa athikirwo thutha wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu na gũkua. Mchana huyu amekuwa akikaa kwa ploti yangu kama kwa miaka miwili hivi huko Kihoto, na tulipoona nikawa ninamfukuza kwa nyumba kama tatu, tukaona hako na shida. Sasa tukaanza kumpea kibarua cha kuosha nguo, akawa anachukuliwa kutoka kwa. Wakati nilifukuza kwa nyumba ya tatu, ndio tuliambiana na mama, huyu mama ako na huyu kijakazi yako na shida, wacha tumpee kazi. Sasa ndio tulimpea nyumba moja, tukamwambia kaa hapa kama kiateka. Sasa akawa anakuja nyumbani akazoeana na mama, anaosha nyumba na pia anarudi kwake.
Maabitha ũthuthuria nĩ marethana na ekwĩrwo angĩ arĩa marerĩkana maya gũkorwo nĩ makuruhania na gĩkuũ kĩa Wambui. So far we only have one suspect and we are still going on with our investigations. Kũringana na Nancy Wanjiko, makoretwo magĩetha Wambui na kĩagago kuma ũrĩa kiumia gĩthiru, makĩria thutha wa kwaga gũthiĩ kanitha ũndũ ũrĩa ũtarakoretwo arĩ mũtugo wake. Sisi kama kanisa tukakuja pamoja na wazee wa kanisa, tukaendelea kutembea na familia tukiwasaidia, na hakika tumeona ya kwamba kuna mambo yaliyofanyika kwa nyumba hii, boma hii, ambapo ni mahali pa Jane na mume wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Gatano tariki 11 mweri wa Mũgwanja, kambuni ya Pwani Oil nĩ igacera itura ria Kanjuko mwena wa Gĩthũngũri kunyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra njega cia gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Ni Friday tariki 11 mweri wa Mũgwanja kũrĩa Kanjuko Gĩthũngũri.